President William Ruto atongoretie maafitha angĩ anene thirikari-inĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua, Minister munene Musalia Mudavadi na Minister ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa igongona-inĩ rĩa hamwe na mangĩ kũrekereria arutwo 3,900 arĩa mekũgunĩka na mũbango wa thirikari wa kũheana mĩeke ya internship honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. And work with the public service so that we can institutionalize internship as a program of transition for young people coming out of college, for them to acquire at least some level of understanding. This year-long program, Your Excellency, trains, molds, and mentors a young and emerging generation to be better leaders. Aya nĩ arutwo itena rĩa gatano kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie mũbango ũyũ ũrĩa matanya maguo nĩ gũteithĩrĩria arutwo kũgĩa na ũgĩ mbere yao kwambĩrĩria kũruta mawĩra ngũrani marĩa mathomeire. I am told those who applied were 31,000 and only 3,900 got an opportunity not to get a job but to just have a feel of what government, public service, what the field looks like. And I think more young people should be afforded an opportunity to be an intern. As a way of increasing youth presentation in public service relative to their population, the Ministry of Public Service will continue working with the Public Service Commission to review policies and practices for diverse and inclusion, human resource development and succession management. Na kumana na ũhotani wa mũbango ũyũ, President William Ruto arutĩte watho kũrĩ Ministry ya ũruti wa wĩra ĩtigĩrĩre arutwo angĩ makĩria nĩ magunĩka kuma mwaka ũkĩte rĩrĩa gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩa arutwo gĩkoywo. It is encouraging to note that over 10% of the interns who have previously been on the program have progressed to full-time employment in public service institutions. Owing to its success, the government will continue to support the growth of the program, and as I have said, the next intake will be 20,000 interns. President Ruto oho nĩ orĩtie honge itarĩ cia thirikari inyitanĩre na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ waguna arutwo angĩ arĩa mahingagĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke. And we are going to provide tax incentives for industries and private sector companies that will partner with us to afford an internship opportunity for the many young people graduating from our institution of higher learning. Ningĩ nĩ ateterithĩtie bata wa aruti wĩra mũingĩ kũhurũka wĩra ihinda rĩao rĩakinya nĩguo makahe mweke kũrĩ arutwo arĩa marahumbwo thũmbĩ o mwaka kuma cukuru itiganĩte. Ngiri Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.